to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mtambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. Athani witũ agocwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Na ni ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ endete Ngai. Nĩ ndĩrakenio nĩ tha ciake ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa nyonetie. Wa mbere gũkorwo ho, gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, kĩu nĩ kĩama. Nĩ tũcemanagia nawe mĩtambo-inĩ ĩno ya Pacific Waves thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kwenjera kiugo. Na ngwĩraga wega kaingĩ itegũkũhitha atĩ maũndũ marĩa tũkũrehagĩra gũkũ thĩinĩ wa Pacific Waves ndũngĩmona kũndũ kũngĩ. Tũrutagwo kiugo tũkarutĩka na tũheagwo ũhoro ũrĩa mwega ũtangĩũigua kũndũ kũngĩ. Koguo Ngai wa moya kũrathime ũgĩthikĩrĩria na ũkĩigua, nake Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka nĩgetha agũteithie. Ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Dr. Teresa as usual, na ndĩrĩ ndĩgũkũrehere kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Tũgũthoma ibuku rĩa Akolosai, ibuku rĩa Colossians 4, tũgũthoma mĩhari ĩrĩ kuma 2 nginya 4, na nĩ tũgũthoma umanagĩrĩria ikĩo na kũhoya na mũhoyage mwĩiguĩte mũgĩcokagĩria Ngai ngatho na ningĩ mũtũhoyagĩre ona ithuĩ atĩ Ngai atũtirũrĩrie rigi nĩguo tũhunjagie ũhoro wake na tũheanage ũhoro wa hitho ũrĩa wa Kristo, o ũcio ndũire njohetwo nĩ ũndũ waguo. Number 4, nĩguo ndĩũtaũranagĩre na mĩario o ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria nayo. Rekei tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe. Kiugo gĩaku Ngai nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ. Thengiũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri ona mũthikĩrĩria witũ. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũmwĩkĩra Mwathani o hamwe na ithuĩ tũrahunjia. Nĩ ndagĩgũcokeria ngatho, ndoha maroho marĩa magiragia andũ maigue kiugo gĩaku, na nĩ ndagwĩtĩkia Ngai nĩ ũgwĩka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Roho Mũtheru wa Ngai endithia andũ ndũmĩrĩri ĩno, na nĩ tondũ ĩna ujumbe waku. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, how to deal with the closed door in your life. Ũngĩhota ũngĩka atĩa nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa mĩhinge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ tondũ ũmũthĩ ũguo wanyona studio ndoka na kanjũ ĩno tondũ nĩ kũrĩ mĩrango Saitani atũhingĩire, no ũmũthĩ nĩ nguma gũkũ tũmĩhingũrĩte. Hallelujah. Na nĩ ngwenda ũmenye wega atĩrĩrĩ atĩ Saitani nĩ ahingagĩra andũ mĩrango, ona maroho maru nĩ mahingagĩra andũ mĩrango. Hallelujah. Ona maroho mago na aragũri nĩ mahingagĩra andũ mĩrango, ona hoi Ngai nĩ mahingagĩra andũ mĩrango, ona anabii nĩ mahingagĩra andũ mĩrango. Mwathani agocwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania nĩ mũrango ũrĩkũ waku wahingirwo nĩ ngoma. Ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩte na cabi 3. Hallelujah. A bunch of keys, na nĩgetha hingũre mĩrango yaku ĩrĩa yahingirwo. Mwathani agocwo. To gũkorwo wĩ hau na nĩ wendaga gwaka, no mũrango waku nĩ wahingirwo. To gũkorwo wĩ hau na kwĩna wĩra ũcaragia, no mũrango ũcio nĩ wahingirwo. To gũkorwo wĩ hau na nĩ kũrĩ na destiny helper mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ mendaga gũgũteithia, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ maremirwo nĩ gũgũkinyĩrĩra nĩ tondũ mũrango ũcio nĩ wahingirwo.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũrango ũrĩkũ warĩ naguo wa andũ makũrehagĩra ũteithio, wa andũ mendaga gwĩtanagio nawe? Okorwo wĩ mũtungatĩri tani, nĩ kũrĩ mũrango matũhingagĩra wa ministry nĩgetha tũtigakinye kũrĩa Ngai arenda. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte na cabi 3 na nĩ ngũkwĩra nĩ irĩkũ, na nĩ tũgũcihũthĩra kũhingũra mĩrango ĩrĩa yothe mĩhinge mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, Paulo nĩwe waragĩria Kolosai, aragĩria andũ a Kolosai, akamera atĩrĩrĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩyo na mũhoyage mwĩiguĩte. Mwathani agocwo. Akĩmera mahoyage na kĩyo na mahoyage meiguĩte. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũgĩcokagĩria Ngai ngatho, na ningĩ mũtũhoyagĩra ona ithuĩ atĩ Ngai atũtirũrĩrie rigi, Ngai atũhingũrĩre mũrango. Mwathani agocwo. Nĩguo tũhunjie ũhoro wake na tũheanage ũhoro wa hitho wa ũrĩa wa Kristo, o ũcio ndũire njohetwo nĩ ũndũ waguo. Paulo erire andũ a Kolosai atĩrĩrĩ, atĩ mamahoyagĩre, mahingũrĩrwo mĩrango nĩgetha mahotage kũhunjia kiugo kĩa Ngai gĩgakinyĩrĩra andũ aingĩ. Mwathani agocwo. Kwĩna rĩrĩ mĩrango mĩthemba. Wa mbere nĩ kũrĩ mĩrango ĩtagwo personal door, mĩrango yaku we mwenyewe. Mwathani agocwo. Mĩrango yaku we mwenyewe nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa wendaga gwĩka. Tarũ wĩ hau na no korwo nĩ wendaga kũhikania, kana nĩ wendaga kũhika, no mũrango ũcio nĩ mũhinge. Haleluya. Nĩ kũrĩ na ũguo ndakwĩra mũndũ wendaga gwaka, nĩ wendaga gwaka nyũmba, kana nĩ wendaga kũgũra ngari, kana nĩ wendaga gwĩka maũndũ, no ĩyo ĩtagwo personal door. Maũndũ marĩa ciana ciaku nĩ wendaga cione wĩra, macio ĩyo ĩtagwo personal door. No thĩinĩ wa mĩrango ĩyo rĩ, nĩ wendaga ngwatanĩro yaku na aciari, nĩ wendaga gwĩka maũndũ manene. Kwĩ mũndũ ũratũthikĩra nĩ endaga gũthiĩ kũracĩria aciari no ndarĩ athi, tondũ mũrango ũcio nĩ wahingirwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩrango ĩtagwo personal door, maũndũ maku we mwenye marĩa wendaga gwĩka. Haleluya. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mĩrango ĩyo rĩ yaku we mwenyewe yahingirwo rĩ, ũmũthĩ nĩ kũhingũrwo. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩngĩ ya rĩrĩ ya ministry door. Kama mimi kwĩ mũtungatĩri wĩ hau ũrandora kana ũrathikĩrĩria, no kwĩ kũndũ endaga Ngai amũkinyie. Nĩ endaga heo kĩwanja gĩa kanitha, kana ake kanitha mũnene, kana nĩ endaga Ngai amũhe fame, kana anointing ĩna hinya. No nĩ kũrĩ maroho mokire makĩhinga mĩrango ĩyo yothe. Paulo akĩra Akolosai atĩrĩrĩ, mũtũhoyagĩre na mũhoyage mwĩiguĩte, atĩ nĩguo Ngai atũtirũrĩrie rigi, tũhote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega no kinyĩre andũ aingĩ. Mwathani agocwo. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩake. No korwo ihoya rĩaku ti rĩa ministry tani, nĩ kũrĩ door of ministry. Mwathani witũ agocwo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ gũtiramakania nĩ mũrango ũrĩkũ ũrenda Ngai akũhingũrĩre. Kwĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũgũka igũrũ rĩaku wa kũhingũra mĩrango. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arathimwo nĩ Ngai nĩ kũigua uge wa Ngai, ona gwathĩka na kũigua kiugo kĩa Ngai na gũkĩnyita na gũgĩtĩkĩra. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ngwenda gwĩkwĩra atĩrĩrĩ, mĩrango ĩrĩa yothe ĩacainĩtwo for you no nĩ mĩhinge nĩ ngoma rĩ, ũmũthĩ nĩ kũhingũrwo. Mwathani agocwo. Mĩrango ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩhingĩtwo ya ministry tani, akahingĩrwo mĩrango nĩ ngoma, ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũhingũrwo. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩhingaga mĩrango? Mĩrango ĩhingagwo nĩkĩ gĩtũmaga mĩrango ĩhingĩke, kana nĩkĩ gĩtũmaga mĩrango ĩhingĩre? Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tarũ ũngĩenda kũingĩra kũndũ ũkore gate nĩ hinge na mũrango nĩ mũhinge rĩ, ndũngĩhota kũingĩra kũndũ kũu. Ũguo nĩguo maica ma andũ aingĩ arĩa maratũigua mahana. Nĩ tondũ kwĩ kũndũ mendaga kũingĩra no gate ya kũndũ kũu nĩ hinge, ona nginya mĩrango nĩ mĩhinge, koguo ndangĩhota kũingĩra. Haleluya. Kwĩ mũndũ endaga gũtonga no ndangĩtonga tondũ gate nĩ hinge, ona mũrango no mũhinge. Haleluya. Kwĩ mũndũ wendaga gwĩka maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wake no ndangĩhota tondũ in the spiritual realm
na ngwĩraga ũhoro wa spiritual realm kũrĩa ũtangĩona na maitho. Gate yaku nĩ hinge, ona mũrango nĩ mũhinge. No ũmũthĩ ndĩna cabi ithatũ iria Ngai anengerire, na nĩ ngũtiga ndakũne, nĩ tũramĩhingũra ĩyo mĩrango yothe, na no nginya tũingĩre in our destiny kũrĩa Ngai arenda tũingĩre. Mwathani agocwo. Ihinda ritũ rĩa kũnyarirĩkana ithiru, na rĩa gũtũra tũrũraga nja ya nyũmba tondũ nĩ twahingĩirwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ, twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai atũigĩire. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩhingaga mĩrango? Number 1, mĩrango nĩ hingagwo nĩ Ngai. Hallelujah. Mĩrango nĩ hingagwo nĩ Ngai. Ngai no akũruta. Rĩu ũngĩrora Hana, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nda ya Hana nĩ Ngai wamĩhingĩte, na nowe wacokire akĩmĩhingũra. Haleluya. Angĩkorwo mĩrango yaku nĩ na mĩrango ĩhingagwo nĩ Ngai nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wehia. Ũngĩhia Ngai rĩ, ũngiuma njĩra-inĩ cia Ngai, torĩa thukũ ici tũrona nginya thĩinĩ wa social media, andũ mambarario mũno rĩ maratiga Ngai, nake Ngai akahinga mĩrango yao magacoka thĩ. Haleluya. God can close your door. Koguo nĩ tũkũikara twĩmenyereire, na nĩ tũkũikara tũkĩhoyagĩra nĩgetha tũtikehie Ngai ahinge mĩrango itũ. Mwathani witũ agocwo. Satan can close your door. Maroho ma ngoma no mahinge mĩrango yaku. Tondũ ũrona ibuku rĩa Danieli. Danieli arenyihia 21 days ahoe Ngai. No na the king of Persia, athamaki a rĩera-inĩ makahinga mĩrango yake, makahingĩrĩria mahoya. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ngoma iteng'eraga mũno, ciigua nĩ ũrenda kũrathimwo, igoka ikarũgama mbere yaku, igekĩra buroko nĩguo ndũkamũkĩre. Haleluya. Nĩ kũrĩ agenti cia ngoma, ciona nĩ ũgũthiĩ mbere. Bwana Yesu asifiwe. Ciona nĩ ũgũthiĩ mbere rĩ, ũrĩa ciĩkaga iteng'eraga mbere, igoka ciigua nĩ he handũ wetirwo wĩra, igateng'era mbere igathogothania. Ũgĩkinya kũu gakora nĩ ũragire wĩra, ũgetirwo handũ vacancy, kũkagĩa na maroho moru magateng'era mbere, magathi magathokia. Ũgĩkinya kũu gakora gũtirĩ. Mwathani agocwo. Satan can close the door. Mwathani agocwo. We mwenyewe rĩ no wĩhingĩre mĩrango yaku. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga gwĩtĩkia. Hĩndĩ ĩmwe Elisha akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Kings, nĩ kwarĩ na ng'aragu nene thĩinĩ wa Isiraeli. Akiuga atĩrĩrĩ, rũciũ ihinda ta rĩrĩ kĩbaba kĩrĩa kĩnene kĩa mũtu gĩgakorwo gĩkiumaga cekeri ĩmwe. Nake mũndũ ũrĩa wetiranagia na mũrango wa kũingĩra kĩhingo-inĩ akĩra Elisha atĩ ona Ngai angĩhingũra ndirica cia igũrũ ũndũ ũcio ndũngĩkĩka. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ũkona na ndũkarĩa. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, we mwenyewe no wĩhingĩre mĩrango yaku, hatarĩ mũndũ ũngĩ ũkũhingĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mahingaga mĩrango metagwo anabii. Ũngĩcemania na anabii arĩa makoragwo mahana ndimũ kũrũra, no mahinge njĩra ciaku, ona no makũhoere ũkue, ona no magũtũmĩre laana, ona no magwĩkĩre iguoya, ona no makwĩre iũndũ cia gũkũmakia. Koguo na wanabii rĩ, arĩa matetĩtwo biũ nĩ Ngai na matakamũkĩte rĩ, no mahinge mĩrango yaku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haijalishi ni nini ilifunga milango yako. Siku ya leo nimekuja na funguo 3, na hizi funguo ni za kufungua baraka zako, milango yako, maisha yako, destiny yako, kũrĩa guothe ũhingĩirwo njĩra. Ũmũthĩ nĩ ũrahingũrĩrwo. Nĩ kũrĩ mũthamaki ũmwe wĩtagwo Sihoni ũhingagĩra njĩra ya Isiraeli nĩgetha matũre mathiũrũrũkaga magere njĩra ya Edomu, njĩra ĩrĩa ndaihu matigakinye. Ũmũthĩ Sihoni ũrĩa ũkũhingĩire njĩra nĩgetha ndũkagĩe na maũndũ mega, ngiuma studio-inĩ ĩno nĩ arehera katika jina la Yesu. Hallelujah. There is 3 God keys that you can use to open your door, and I want you to hold these keys so that we can open each and every door that devil has closed. Bwana Yesu asifiwe. The first key etagwo key of faith. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ cabi etagwo wĩtĩkio. Wĩtĩkio rĩ ũhingũrithagĩria maũndũ mothe mega na ũkahingĩrĩria maũndũ mothe moru. Mwathani agocwo. Wĩtĩkio rĩ ũtũmaga Ngai agũkinyie kũrĩa we ũtarĩ weciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe.
wĩtĩkio rĩ ona nĩ the small key no koneketa gegacabi kanini no kahingũraga mighty doors. Haleluya, katika jina la Yesu. Wewe unayenisikia, chukua funguo ya imani. Kila mlango wako uliofungwa na shetani, kutumia imani Mungu anakufungulia katika jina la Yesu. Milango ya watoto wako iliyofungwa, tunachukua the key of faith na inafungua hiyo milango yote ambayo imefungwa. Nachukua hiyo key ya kufungulia biashara yako mahali Mungu anataka ifike, na itafika kwa sababu there is God key called faith. Unapoitumia milango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikuli second key ila etagwo riri the prayer key. Mwathani agoco tareke ngwire Paulo ararire andu atia rumanagiriria ikuhoya na kio na muhoyage mwiguite. Uguo niguo arambiriirie sermon yake. Mwathani agoco koguo ni atiriri, prayer is key that open many doors. Ungikenda mirango yaku mingi ihinguke, funguro ĩrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra ĩtagwo prayer key. Mahoya tu nĩmo mahingũragĩra mĩrango yothe. Mwathani agoco wĩni araugire atĩrĩrĩ, kũhoya nakuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ nĩngamuona kũu gwake igũrũ. Mwathani agoco ici cabi cierĩ ithiaga itwaranĩte, na nĩngwenda ũcinyitithanie, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna nyũmba nene ndakoragwo na kuburi ĩmwe, akorwo na kuburi igĩrĩ. Tokorwo the main door ihingagwo na kuburi ĩrĩa nene na roko. Haleluya. Koguo these two keys cithiaga itwaranĩte, faith key and prayer key. Icio nĩcio ihingũraga the main doors. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faith and prayer, mahoya na gwĩtĩkia, nĩ kũrĩ mĩrango ĩhingũragwo. Mwathani agoco mahoya na gwĩtĩkia nĩ kũrĩ mĩrango ĩhingũraga. Haleluya. Mahoya na gwĩtĩkia nĩ kũrĩ mĩrango ĩhingũraga. Mwathani agoco koguo ithuĩ twĩ haha tũraigua, na ithuĩ tũrerorera, na ithuĩ tũrathikĩrĩria. Kũrĩa wanenda gũkinya no ngoma nĩ agwĩkĩrĩire buroko. Haleluya. No korwo wanenda gũthiĩ bũrũri wa nanja na Saitani nĩ arũgamire agĩkĩra buroko, ũmũthĩ tũroya key of faith and key of prayer. We will open that door, na ni lazima tufike kule Bwana anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeni ile milango migumu, ile milango migumu inafunguliwa na maombi. Mwathani agoco koguo ni atiriri, prayer and faith, that those are God keys that opens the closed door. Hallelujah. Kwina ngia mwisho etagwo the praise key, na watu hawaijui. Mwathani agoco ungirora Paulo na Silas hĩndĩ ĩrĩa marĩ korokoro-inĩ na nĩ mohetwo na ndungu magũrũ, magacoka makaigĩrwo arangĩri, kiugo kĩa Ngai kiugaga gwĩta thaa thita makĩanjia kũgoca Ngai. Na rĩrĩa manjirie kũgoca Ngai, nĩ ndĩrenda wone mũndũ wĩ njera, mũndũ wothe wanacera njera, nĩ ũyũ ũrĩa gũkorwo kũhingĩtwo piũ, gũkorwo kũhingĩtwo mĩrango ĩrĩa mĩnene, ona ĩrĩa ya thĩinĩ ya njera, ũgacoka marĩ ohe nginya ndungu magũrũ. No kũrĩ ũndũ ũmwe mekire hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu thĩinĩ korokoro marĩ ohe na makaigĩrwo arangĩri, kiugo kĩa Ngai kiugaga gwĩta thaa thita makĩingĩrwo nĩ rũgoco. Na rĩrĩa mambirie kũgoca Ngai, mĩrango ndungu iria ciamohete magũrũ, mĩnyororo ya mohete magũrũ ĩkĩgathũkanga. Haleluya. Mũrango ũrĩa ũcio warĩ wa thĩinĩ wa njera ũkĩhingũka, mũrango ũrĩa ũngĩ warĩ wa nyumĩrĩra ũkĩmahingũkĩra nĩ tondũ wa kũgoca
Bwana Yesu asifiwe. Ni ugocaga Ngai riria wi thina-ini, ni ugocaga Ngai riria wi ruo-ini, hindi iria uturitwo pio ni mwiri, ni ugocaga Ngai hindi iria maundu maku maroneka ta maharaganite pio, ni ugocaga Ngai hindi iria uraigua ati ona nduri na hinya wa kumukania ri, ni ugocaga Ngai, ni ugocaga Ngai riria wi na ruo. Ungirira muthamaki Jehoshafatu riria aratongoretie mbutu ya Isiraeli, na hindi iria Amoabi marokite nigetha marue nao, Ngai aramwirire atiriri aige aini mbere, na riria marambirie kuina mbutu iria ya Amoabi marokaniriire o enyewe, maroragana o enyewe kwa enyewe. Haleluya. Umuthi ni tukugoca Ngai ni tondu rugoco ni ruhinguraga mirango iria mihinge. Haleluya. Ni tukuina gocai Mwathani wa theru, ni tondu hindi iria tukumugoca twi thiini wa mathina, mirango iria ing'athitie. Haleluya. Ndienda kuona mirango iria ing'athitie, iria wageria nginya gwikira woiro ni kung'athiirie. Ndienda wone nginya mirango iria ing'athitie irugamite mbere yaku, maundu maria makung'athiirie. Bwana Yesu asifiwe. Maria makung'athiirie gwenda witikie wega, there is priski, na tutakapoitumia kuna milango mikubwa itafunguka. Mwathani witu agocwo. Hindi iria tuona thu cia turigiceria, hindi iria wona warigicerio ni ahoi ngoma, warigicerio ni andu mena mithaiga marenda kunina wira waku, ikiraga rugoco iguru. Thiini wa rugoco ruria ri, Ngai aingiraga agatuma aria mambie kuhurana enyewe kwa enyewe. Mwathani agocwo. Ni njui ni wihariirie, tondu umuthi ni turahingurirwo mirango iria mihinge. Mwathani agocwo. Ngirikiriria ibuku ria Atumwo 5 muhari wa 17 rauga atiriri, no riri muthinjiri Ngai uria munene agiukira na aria othe mari hamwe nake, nio ariu a thiritũ ya Asadukai, makiigua wiru muno, makinyitithia atumwo, makimaikia korokoro-ini. No muraika wa Mwathani akihingura mirango ya korokoro tuku, akimaimia nja, akimera atiri, thiai mukarugame hekalu-ini, muhe kirindi mohoro mothe ma muoyo uyu. Nao maigua uguo magitanya hekalu-ini ruoro rutanatema, magiitika kurutana uhoro. Mwathani agocwo. Aya ni atumwo, atumwo Jesu mari ohe, ni athinjiri Ngai na andu athiritu aria metagwo Asadukai. Ni tondu ni maiguite wiru, ni tondu atumwo yo ni marahunjia Jesu. Kiugo kia Ngai kiuga atia ati nake muraika wa Ngai, muraika wa Mwathani akihingura mirango ya korokoro katika jina la Yesu. Muthenya wa umuthi kwina muraika ratumwo nigetha hingure mirango ya korokoro, mirango iria mihinge, mirango ya kwira mihinge. Muthenya wa umuthi muraika ni mutume, na wona atumwo twahingurirwo ri, atumwo mahingurirwo mirango ri, macokire makirwo mathie hekalu-ini, mathie makeyonanie, makagathe Ngai kuu. Wona twahingũrwo mirango iria mihinge miturire-ini itu ri, Ngai arenda tucoke tuthie hekalu-ini ha muthinjiri Ngai nigetha tukeyonanie. Uguo niguo arenda. Mwathani agocwo. Ni mirango iriku yaku mihinge? Ni mirango iriku yaku ya ciana ciaku yahingirwo? Ni mirango iriku yaku ya ministry yahingirwo? Umuthi muraika ni atumwo na ni anyitite funguro na ni akuhingura, na mirango yahinguka ri, Ngai no ekugocwo. Bwana asifiwe. Reke nguhoere itikia hamwe nani. Kwina cabi 3 Ngai aneanire umuthi ciuke cihingure mirango yaku iria mihinge. Mwathani agocwo. Cabi ya witikio, cabi ya mahoya, cabi ya rugoco, wacinyitithania ciothe mirango yaku iria mihinge na ikuhinguka. Muraika wa Ngai ni mutume atuhingurire mirango iria ng'athitie mbere itu, na nigetha twakire Ngai igongona ciina hinya, na nigetha tukinye kuria Ngai arenda, tugie anointing ciina hinya, tugie na maundu manene, tutigatungate na thina. Asifiwe Bwana. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya othe uyuritwo ni tha, umuthi ni muthenya wa kuhingura mirango iria mihinge, mirango iria twahingiirwo ni ngoma, mirango iria twahingiirwo ni thu, mahinya ma ngoma mago na araguri aria matuonire turi anini magithika njata citu. Umuthi kiria mahingire thiini witu ni urahingura mirango iria yahingirwo ni anabii, mirango iria yahingirwo ni andu aria mewiru na ithui. Umuthi Ngai ni urahingura. Ni ndarekereria Jehova Mwathani cabi ya witikio kwi mundu wothe ukunjigua, cabi ya witikio, cabi ya mahoya, cabi ya rugoco iria yahingurire Paulo na Sila,
itikire tume korokoro-ini na wana twauma Ngai ritwa rĩaku no rĩkũgocwo. Nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ nĩ wanjigua. Rathima TV ĩno na ũrĩa mũkuĩte Ngai, ũrĩa ũkuĩte kĩoneki gĩkĩ, mĩrango yake ĩrĩa mĩhinge ĩrohingũrwo nĩwe Ngai. Tũrwo mwendete no mũrathime na ithuĩ tũhete platform kuo tuhingũrĩre mĩrango mĩega na nĩ tũgũkũgoca. Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũrĩa kũigua kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩkũmũrathima. Katika jina la Yesu twaomba na kuamini, amen. Shalom. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathima na nĩ njũĩ nĩ warathimwo. Ngai atũrĩa kwendete ũkĩigua no gĩthikĩrĩria, Ngai akũrathime. Ũgĩkorwo na ibataro rĩothe, ũndũ wothe ũngĩenda kwaria nani, namba yakwa ya thimũ ĩ hau screen-inĩ, aranĩria nani, Ngai no egũkũrathima. Shalom. Amen. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo. O mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Unlock your dream of studying in the USA with International Students Consultants, a trusted and registered entity in the Washington state. We specialize in helping students from Africa connect with top-tier universities and colleges across the United States. Why choose us? You see, navigating the journey to studying in the US can be complex, but we make it simple and seamless. Our team of experts provide personalized support to help you every step of the way, from choosing the right school to securing your visa. We offer a range of reputable services, including connecting students with reputable U.S. educational institutions, providing expert advice on college or university selection, assisting with application processes, offering guidance on scholarship and financial aid, supporting students with the visa, application and travel arrangements, and exchange programs. Remember, your American education journey starts here. Let's turn your dreams into reality. Get in touch with us today via WhatsApp message only. Our number is +1 206 657 9476. Or write us an email or log on to our website running on your screen. U.S. International Students Consultants, unlocking your American education opportunity. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.